Okay, kutoka hapo na umetakuma kalapa Ithuĩ nĩ tũrĩmaga na twarĩma twacoka gwakinyĩrwo nĩ kũgetha irio citũ igũragwo raithi nĩ broker na ciathiĩ tondũ gũkũ kũiyũire marori ma transist ciathiĩ rĩrĩa igacoka mweri-inĩ wa gatano twendagĩrio na bei ya igũrũ na no irio iria twarĩmĩte. Rĩu kĩndũ kĩrĩa gũkĩrĩ mbembe citũ itirĩ bei tondũ ona gũthiĩ ũkerwo rĩngĩ 2,500 2,000 na kĩndũ kĩnini ũguo rĩu nona tũrĩ ona thĩna bado korwo no twĩkĩrĩrwo cereal board nigetha tureherwo cereal board nigetha maundu macio magirire. Kama tungekuwa na store na mahali na jinsi ya kukausha hiyo mahindi tungeweza kuhifadhi hizo mahindi zetu ili tuuze wakati mwingine ama tununuliwe na serikali kwa pesa mzuri. Ukienda upande wa Rift Valley pale Eldoret wako na mikakati ya kuhakikisha wakulima wao mahindi nanunua na 4,500. Hapa sisi tunauza 2,500. Na tulinunua fertilizer kama wale wengine, tulinunua mbegu kama wale wengine, lakini ikifika kuuza yetu tunauza kwa hasara.